Ni wega muno ni rwa guthi na mbere guikarania na ithuĩ na riu thini wa studio twina umemerekia mũrĩhĩre kwa ihinda rĩa ndagĩka 30 kuma riu na tũgũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Fahari Homes na twina CEO wao ũgwĩtwo Benson Munana. Benson Munana nĩ CEO twarĩ nake last week na nĩ acoka rĩngĩ koguo kuma rĩa twĩrĩgaine kũhana atĩa gũtirĩ kaũru wa gĩthĩnji thigũkũ nĩ mwarĩa wega nĩ twarĩ wega na thayũ na tũgaicokia ngatho na ũkĩheo kĩa muoyo na kamweke kangĩ gũgĩũka haha nĩgetha tũkĩaranĩrie na eroreri niguo na oho aigithia kambuni ya Fahari Homes. Mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere no nyende akũmenye wega na nĩwe wĩtambũrũkĩtie nĩho ka wega gũkĩra niĩ ngũtambũrũkĩtie. Nĩguo yes nyambĩrĩrie na marĩtwa makwa tũguo akorwo gĩtarĩria nĩ Benson Munana, CEO wa kambuni ya Fahari Homes. He mũndũ ũroria Fahari Homes aya makoragwo kũ. Fahari Homes twĩ harĩa Kamakis Naivas building, third floor, office number T7. Na ũngĩingĩra kũrĩa mwena wa mtandao twĩkuo, ũngĩingĩra Facebook, ũingĩre Instagram, ũingĩre Threads, twĩko guothe nginya X. Na twĩna namba itũ ya thimũ ĩrĩa hũthũ mũno gũikaragĩrikanagia mwerori mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha akorwo akĩaranĩria na timu itũ ĩrĩa kũrĩa mwena wa studio B nĩgetha akorwo agĩtarĩrio makĩria tondũ haha twĩna ndagĩka 30 na rĩmwe nĩ gũtarĩria maũndũ mothe nĩkĩo wa gĩthĩnji ngwĩraga ona ndoka haha nĩ nyendaga kũma invite tũgacemania kũrĩa office tũgakorwo na njĩra nyandandũku ya kwaranĩria nĩgetha tũhote kũrora maũndũ kũringana na ũrĩa mũigithia akorwo akĩenda. Namba itũ ya thimũ nĩ hũthũ mũno nĩ 0704 000 111 0704 000 111 ĩrĩa ngũikara ngĩmĩgwataga kaingĩ nĩ ũndũ wa kũririkania mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha akorwo akĩgwatĩra kanyamũ. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩtie haha tondũ twarĩ Thursday kwarĩ Thursday nĩ wanjirie Saturday nĩ mwĩna site visit yathire atĩa? Ndakwĩra twĩna site visit mũthenya wa Saturday na nĩ twathire kũrĩa mwena wa Kithioko na oho tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Makutano na andũ nĩ meyumĩri na njĩra nene kũrĩa mwena wa Kithioko oho na mwena wa Makutano na tũgĩgĩthiĩ na ngĩona igithia makenete na njĩra nene mũno tondũ maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩtarĩria haha nĩmo marathiĩ gũkara on the ground. Twamera mũgũnda warĩ a few meters from the shopping center, kamũgũnda ke shopping center-inĩ na nĩ bei affordable, mathire magĩkora na ũguo ona wakoraga igithia makĩdiscuss about ũhoro wa kũrĩma na mbura ĩno ĩroka. Koguo ũkona maũndũ marĩa tũratarĩria haha ithuĩ tũrona ũguo wakorwo na igithia moka kũrĩa nĩ marakora whatever we are talking about it is whatever is on the ground. Na taru bra nĩ anjĩtie by the way nĩ kwanjĩtie bra bra rĩu nĩ ambĩtie gũitĩka nĩ hĩndĩ andũ marakorwo makĩrĩma nĩgetha maingĩre mahanda-inĩ no kuma wiki ĩno na wiki ĩno ĩngĩ nĩguo mbura ĩratanya gũkorwo ĩgĩitĩka wega biũ. Kĩũria kĩngĩ taru ũradia 50 by 100 kũrĩa tũtinangagia broad cia 50 by 100 jihũru wega iria twĩraga mũndũ na waka wathima ithuĩ tũkoragwo tũgĩkũhe freedom wakorwo validate maũndũ marĩa twagĩtarĩria haha tondũ o ta ũrĩa ũkĩũĩ bwana Njoroge rĩu tũtarĩria tene weragwo atĩ nĩ 50 by 100 ati jihũru thikũ ici kwĩna maũndũ ũngĩhota gũsubstantiate tondũ no nginya wĩke map amendment tondũ tũtirenda na certificate mĩgũnda itũ twendagia na title deed rĩu tũtirenda na ũhoro wa certificates koguo kwĩragwo there are 3 rules cia gũtigĩra atĩ nĩ igũsubstantiate size yaku ya mũgũnda ground no nginya tũrare na title no nginya tũrare na kĩndũ gĩtagwo map koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa 50 by 100 tũraria ũhoro wa kĩndũ ona waheo title yaku nĩ igakorwo gĩkwĩra ma koguo when we talk of size tũraria ũhoro wa kĩndũ mũigithia gũkorwo ena surety na wanjĩra mũndũ no arĩme kũhandagwo kĩ tondũ no mũhaka ũkorwo na experience ya mwena ũcio. Kũrĩa ũguo ũngĩrora most of the serious to mũthenya wa kerĩ ũngĩthiĩ town ya Kithioko town ndĩhĩtũkĩkaga kũu thĩinĩ tondũ ũkoragwo nĩ mũthenya wa thoko nĩguo kũrendio serious nĩguo kũrendio njahĩ yellow beans. Actually yellow beans nyingĩ ciumaga kũrĩa na njahĩ nyingĩ cirauma kũrĩa kwĩna njũgũ na oho no kũratũmire ngoro ngĩthoma atĩ njahĩ nĩ mĩthemba ĩna. Kwĩ njahĩ cia white kwĩ njahĩ cihana mboco kwĩ njahĩ iria njirũru iria tũĩ cia kawaida iria tũmenyerete na kwĩ njahĩ ĩho ĩthiĩte kũhana tarĩ ka yellow bean. Icio nĩ njahĩ mĩthemba ĩna koguo kũrĩa ũrĩmi wĩ igũrũ mũno na oho ta rĩu he mũndũ ũranjũragia kana hihi no tũmwĩtĩkĩria korwo akĩrĩma mũgũnda tondũ tũtingĩmwĩtĩkĩria tondũ aigithia arĩa makoretwo makĩendia rĩu nĩ tũmahete ownership na mũndũ nĩenda gũka erĩmĩre koguo rĩu ithuĩ twendaga tuoya tũkairiga mũgũnda ũcio wega nĩgetha tũkamba tũkeheria trespass ya indo ta ng'ombe na kĩnandũ nĩgetha ona ũngĩrĩma haku there is only one entrance ĩrĩa tũcontrolaga nĩyo gate
waingĩrĩra gate-inĩ atĩ ona ũngĩtiga wahinga gate ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩ access unless angĩheo cabi. Na ndũngĩrĩ mahene no ũheirwo nĩ mwene no mũiguanĩre na mwene. Tũtiĩtĩkagĩra angĩkorwo wĩna gaku na neighbor waku nĩarenda kũrĩma nĩarenda no mũrie akũheirwo tharu mũngĩiguana local arrangement yo ndĩrĩ thĩna. Hĩndĩ ĩyo mangĩiguithania nĩ sawa, no nginya gũtema mũtĩ wĩ mũgũnda twĩkwendia ndwĩtĩkĩrĩtio kũhutia tondũ ithuĩ the moment woka na watũhe deposit ona ũngĩtũhe kĩndũ kĩnini gĩa kũreserve the ownership nĩ tũkũheaga no ũkĩ ũrĩme kana possession kĩrĩmĩte possession tũkũheaga immediate possession ĩrĩa no ũke wambie kũrĩma ona installment icio ũrarĩha ona ũngĩendia part of indo iria ũragetha rĩ no ũkorwo ũkĩrĩha. Koguo gũkũ nĩ kũndũ kwĩna value nene mũno no kũmaririkania atĩ ithuĩ tũtikũmaga gabaida karĩa kanini tũrona kuma na discount ĩrĩa tũheagwo nĩ ene mĩgũnda rĩ tũgayanaga na mũigithia tũgatigĩrĩra atĩ twamũhe broti very affordable na tũgacindĩra thogora wa 145 kwa mwena wa Kithioko. Hihi data rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ ũgĩkorwo akĩenda gũcendũka rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩthiĩ wĩra tũgacindĩra thogora wa 145,000 na nĩ broti 50 by 100 na broti ici nĩ broti tũkorwo tũrĩmĩte barabara tũkairiga mũgũnda tũkahaka itingĩ rangi atĩ ona ũngĩthiĩ hau nĩ landmark tũtitigaga mũgũnda ũguo tondũ tũgatiga tũhaka rangi na tũgekĩra gate nĩgetha ona ũngĩgathiĩ ho rĩ nĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ kũringana na hakĩtwo rangi rĩ na gate ũrĩa hakĩtwo rangi rĩ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes. Tareke ndĩũrie Kithioko ĩha no mũndũ no akire gũtutire tugire tũtinde tukĩgweta Kithioko nĩguo na ũngĩre mũndũ etware Kithioko rĩngĩ ndekũmenya nĩkũ nĩha na nĩ ndĩra mũndũ enda gũcandũka ndĩmũhe namba ya thimũ akorwo akĩarania na team office namba itũ nĩ 0704 000 111 0704 000 111. He mũndũ ũroria Kithioko nĩkũ. Kithioko along Thika Garissa Highway waima mũciĩ mũnene wa Nairobi ũgũthiĩ na Thika Road nginya taũni ya Thika wĩingĩre Thika taũni wakinya harĩa ndwetagwo Gatito ndũkũingĩra rũu CBD ũgũ proceed nginya Makongo waima Makongo ũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Mũgũga kana Gatuanyaga nĩkuo kũu na mũgũnda nĩguo ũcio ũraona tũrĩmĩte barabara ũkairigwo na nona wĩ handũ kwĩna mĩciĩ na just like 100 meters kuma mũgũnda-inĩ ũcio ni shopping center. There is a shopping center hau etagwo Jua Kali koguo ni handu hena highly populated na hena mĩciĩ mĩthaka mũno. Ke twendere na thabarĩ kuma kũrĩa mwena wa Thika wakinya Mũgũga ũgũka nginya Kĩrĩma Mbogo ũke ũkĩte na Thika Garissa hayo gwĩthiĩte nginya taũni ĩmwe kwa ĩmwe nginya taũni ĩtagwo Matu. Waima Matu ndagĩka 15 kana ndagĩka 20 ũthiĩ taũni ĩtagwo Kithioko. It is on a deriga Kithioko nĩ thoko nene mũno it is a busy market indo iria cirĩagwo thĩinĩ wa Thika taũni in terms of cereals cigĩragwo kũrĩa mbũri iria wonaga thoko ĩrĩa nene ya mbũri along Thika Garissa Highway hau handũ hetagwo Kithioko nĩ ũkoraga ona mũthĩ nĩ gũthiĩ kũrĩa marori magĩbokerwo mbũri. Waima hau Kithioko mũgũnda witũ proceed on the right ona ũngĩrĩria hau Jua Kali nĩ ha nĩ ũkuonererio kana we nduthi gũthiĩ hau Jua Kali nĩ ciringi 50. Waigua Jua Kali ona ũngĩrĩria mũgũnda ũrĩa ũrarĩmagwo nĩ matinga wa Fahari tondũ tũtwaraga matinga nginya community hau nĩ mamenyaga ona tũkĩruta beacon cia barabara society nĩo matuonagia ciĩ haha gũkũ no kũiriga twairigĩte rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makĩirigaga no nĩo matwĩraga beacon iha tondũ tũnda tuka involve community ĩrĩa hau tuka involve nginya cifo tũgatigana tweka in depth kana kĩndũ gĩtagwo due diligence njega nĩgetha tũkĩtwara mũigithia kũrĩa rĩ tũramũtwara handũ tondũ ithuĩ tũhetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩra atĩ handũ tũratwara mũigithia rĩ tũramũtwara handũ twĩkĩte due diligence njega tuka involve nginya cifo wa itũra rĩu tuka involve nginya andũ itũra rĩu nĩgetha twĩke kĩndũ gĩtagwo historical background. Koguo the moment wakinya harĩa Jua Kali ũngĩri mũgũnda wa Fahari ũrĩa ũrarĩmagwo nĩ matinga nĩ ũgũkorwo ũkĩonererio na nĩ handũ hena tũmĩciĩ tũthaka mũno na ndĩronire igithia magĩkena mũno makĩona ũrĩa hakĩtwo wega na no igũ tũrendia thogora wa 145 na ndĩraigua mwe ahehera ũrĩa ngĩamwĩra andũ nĩ marendia wega 145 atĩ nĩ hinya kuona mũgũnda ta ũyũ ũkĩendio 145 handũ hatarĩ haraihu na Nairobi na ũhoro ũcio ũkanjĩkĩra hinya na ũkahe gĩkeno kũigua atĩ rĩrĩa ndokĩra ũguo atĩ na rĩrĩa ndĩraigua ndĩna mũrigo wa kũdelivera aigithia na onde marakena ngaigua ngoro yakwa yagĩa gĩkeno mũno. Koguo wanjĩra mũgũnda mũndũ no arĩme no aigithie no aige tũbeca twake hau no aige taru mwaka ũyũ tondũ ndĩraigua nĩ kaũndũ karĩkũ ingĩrahĩra ka mwaka ũyũ nĩguo na rĩngĩ he mũndũ ũraigua mwaka nĩ ũthire no wega
ngomererie ngwire it is not too late nducereirwo ihinda nĩrĩo rĩrĩ mwaka nĩ ũkũrire nĩgũthira ũrathira no harĩ ona kamweke na ithuĩ tũtietagia mbia ciothe kĩrĩa we wĩna kĩo ũka tũtigũkwĩra ũka na 100,000 tũtigũkwĩra ũka na 70,000 mbeca iria ũraigua wĩna cio ambe ũke nacio gũkũrĩa gwitũ ofici twaranĩrie nĩgetha tũcire tũhote kwambia gathabarĩ koguo ona rĩngĩ agĩkorwo he mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ arona mwaka nĩ ũthire mũno na nĩ ararigwo angĩhota kũhingia kĩroto gĩake gĩa kuona kanyamũ Fahari Homes twĩ haha nĩgetha tũkorwo tũgĩgũteithĩrĩria ũhote gũkorwo wĩna kanyamũ gaku ũhote gũkorwo nĩ wagũra kanyamũ atĩ ona ũkĩhinga mwaka nĩ wakorwo ũkĩrehera uge atĩ Fahari nĩ mandeithĩrĩirie na gũkũ nĩ kũndũ ũngĩhota gũkorwo gĩaka kamũciĩ gaku hakuhĩ na shopping center na ndigwĩciria nĩtũkorwo na mũgũnda rĩngĩ wĩ hakuhĩ na shopping center ũguo tondũ nĩ handũ ona ũngĩtũma mwana cumbĩ ona ũmwanĩrĩre ũmĩre no ũkena gĩbiriti na igue hau shopping center-inĩ tondũ warauma shopping center ũkambata hani wakora mũgũnda witũ hau na nĩ mũgũnda wĩaraganĩtie wĩigĩte wega na barabara nĩ thondeke wega kũu thĩinĩ ndũrabatara gũtinda ũkĩũria atĩ ndĩ broti yakwa haha rĩ barabara nĩ ha no he kĩndũ kĩmwe Munana ingĩenda gũtũteithĩrĩria nginya ta ithuĩ tũrĩa tenderekia mohoro na tarĩu ta handũ ta wĩra ũyũ nĩ ũkũndeithĩrĩria mũno nĩguo hĩndĩ mũracemania na andũ one on one he maũndũ maramwĩra he maũndũ mũrathoma kĩrĩa andũ aitũ marenda na kũrĩa aitũ marorete mũrona andũ marenda atĩa makĩria ũhoro wa wĩigithia ũhoro wĩgiĩ market research ona ĩyo nĩ ũkũndeithĩrĩria mũno na nĩ gũteithia nginya mwĩroreri kũ inform decision yake yakwa nĩ ekũgũra gwanyu kana ndekũgũra wa mbere nĩ tũrona kwĩna demand ya kĩndũ genuine na kĩndũ kĩna documentation paperwork tene ũngĩagũrire mũgũnda waheao kĩndũ gĩtagwo certificate kana ũkaheo ballot no ũrĩa mahinda mathiaga macenjetie rĩu mũthĩ ũyũ aigithia marenda matigĩrĩre nĩ maheo title deed na nĩkĩo oka kũrĩa gwa Fahari Homes ithuĩ tiga agreement tũgũkũhe tũtikũheaga atĩ certificate na kĩ the other document ĩrĩa tũkorwo tũgĩkũnengereria nĩ kĩndũ gĩtagwo titled deed ya gũtigĩrĩra atĩ title ũrĩa twakũnengera nĩ twa hand over mũgũnda kũrĩ we ona thaa ici ũguo mũgũnda toyo twĩ naguo ona wagũra tũtarĩ twakũhe title deed mũgũnda ũcio tũkorwo twĩ responsible na tũgatigĩrĩra atĩ mũgũnda ũyũ nĩ tũreka atĩa nĩ tũrathiĩ kũkĩrora ũrĩa wikaire ũndũ ũcio ũngĩ he kĩndũ gĩtagwo after sale service nĩ gũtigĩrĩra ona wagũra rĩ ona twakũhe title rĩ are we still having an engagement tũtigagĩrĩra mũgũnda wothe twendie rĩ nĩ tũtigaga kĩa utility na tũgatigia kĩa kambuni nĩgetha rĩrĩ even our project manager kana ona niĩ rĩ rĩrĩa thiĩte na kũu rĩ nĩ thiaga ngĩrora mĩgũnda ĩrĩkũ na oho rĩ kũrĩ andũ magũrĩte me diaspora thĩri gũkorwo ngĩrora mũgũnda ũcio ũrĩa wikaire ũgakora twĩna engagement even with the people in the society ũngĩthiĩ nginya gũtema mũtĩ ta rĩu he mũgũnda wĩho twathire tũgĩkora andũ mathiĩte gũtema mĩtĩ ndahũragĩrwo thimũ nĩ mũthuri wa itũra akĩnjĩra hei mwana anyita nauga gũtirĩ mũtĩ ũgũkorwo ũgĩtemwo na ngĩmũhe a go ahead atĩ mũtĩ ũcio ũgũkorwo ũgĩtemwo nĩ ũndũ wa mahinda ũndũ ũcio ũngĩ andũ makoretwo makĩrora nĩ kwĩna a lot of issues iria akorwo ki-affect andũ wakora mĩgũnda ĩna kĩndũ gĩtagwo succession issues mwĩna mũgũnda no nĩ wa guka wanyu no guka wanyu arĩ na atumia terĩ no ũgakora mũgũnda ũcio rĩ ndũrĩ wekwa succession koguo ndũngĩgũteithia so andũ nĩ maretha kĩndũ gĩtagwo independence nĩ realizate thĩinĩ wa ũgũri wa mĩgũnda nĩ maretha kĩndũ gĩtagwo independence atĩ mũndũ kwĩikaria handũ ũngĩikaria na handũ no ngigwa atĩ kĩa gĩkĩ ũigue wĩna kaũndũ karagũpress na yonda gũkĩneana rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria oho mĩgũnda ĩno ya family nĩ ũkoraga nĩ yatigirwo nginya yerwo ĩno ndĩngĩendio kwĩragwo ndĩngĩendio na nja ona ĩngĩendio no yendio within the family gũkora mũgũnda ũcio yes nĩ ũhetwo mũgũnda no wĩna some kind of restrictions rĩu andũ maretha that independence ya handũ haku you have your free will no wĩke na mũgũnda ũcio wothe ũngĩenda ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo affordability aigithia nĩ marakorwo makĩrora atĩrĩrĩ nĩ hangĩ save kanyamũ gake na at the same time akorwo akĩdeliverwo kĩndũ gĩtagwo value for his money na nĩkĩo tondũ tũrarehe brota cia kithioko iria kuma haha gũthiĩ kuo nĩ handũ hakuhĩ mũno na tondũ within 2 hours gũkorwo gĩkinya kuo kuna njĩra nguhĩ mwananchi nĩ areka mathabu maingĩ mũno tondũ mahinda nĩ marathiĩ macenjetie na oho mũigithia nĩ akorwo agĩka research onake akorwo kĩrora maũndũ maya ndakorwo ngĩtarĩria nĩgetha akorwo akĩgain kĩndũ gĩtagwo value for his money. Tagĩcoka harĩ independence by the horo wa taru gakorwo kwanyu kwĩna mũgũnda wanyu mũrĩ brothers ũkaiguaga atĩrĩrĩ ndũngĩaka harĩa ndũngĩgera harĩa anga kwĩ mũgambo anga gwĩkĩ independence yo ngũcia ndona nĩ kĩndũ kĩ that's a very serious social concern. Is a very serious social concern na tondũ igithia rĩa moka kũrĩa office tũkorwo tũkĩaranĩria nao
nĩ ũrakora oho mũgũnda nĩ mwaheirwo no ũkaigua ndũngĩũhota kũũhũthĩra ona ndũngĩhota gwaka ndũngĩhota gwĩka anything permanent tondũ nĩ ũraigua atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ ũrĩa gwathiĩ finally rĩngĩ no mũthiĩ mũkĩgayana kwĩrwo mwena ũyũ warĩ wa family wengi mwena ũyũ mũhana ta mwa interchange koguo akora family maraigua matingĩhota gwĩka any major investment thĩinĩ wa mũgũnda ũcio no rĩrĩa woka wagũra kanyamũ gaku gũtarĩ mũndũ mũkorania kĩũria nĩ gaku we mwenyewe atĩ ona ũngĩkira rũcinĩ uge nĩ ũgũkendia nĩ ũkũigua wĩ mũndũ ũtarĩ na a lot of consultation rĩngĩ no family yaku ngĩkĩra nĩ no twendĩ kanyamũ gaka rĩngĩ tũkĩrĩhe thukuru tondũ oho nĩ ngirializĩte kũrĩigithia maroka mena objective ya tarĩ investment plan ya ciana aka make sure aro kĩmwana gĩake akona kĩmwana gĩkĩ gĩakwa rĩ kĩna mĩaka kwa mũhano te ĩno ũguo na tondũ ndendaga thiĩ university njega rĩngĩ nja wa bũrũri kana ndendaga thomera kĩndũ fulani rĩ kana ndendaga thiĩ gũthomera handũ fulani rĩ ngũgũra kĩha gaka taka 145 hĩndĩ ĩyo thutha wa mĩaka rĩngĩ tuge ta 10 rĩ kana 15 rĩ kĩgĩ gĩgakorwo tũkĩari ũhoro wa 1 point kana milioni ona 2 ona milioni 2 tondũ ngĩrora mahinda ta rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩtwara review nawe ciagũragwo 2014 ngiri kĩndũ igana rĩmwe ũmũthĩ radio 2 point something koguo nĩ agakorwo akĩrelease cia ici na release rĩ nĩ agakorwo akĩhota gũkorwo ena kanyamũ angĩhota kũrĩha school fees na kũrĩha gĩthomo kĩa mwana ũyũ so there has been so many changes oho nginya ikundi andũ manyitana me groups waingĩra makanitha-inĩ andũ maranyitana gũtigarĩra atĩ nĩ mahota gũkorwo makĩinvest me hamwe na ũhoro ũcio wa kwenda kwĩgĩra na he gĩkeno ũranjirie gĩkoragwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anengerwo title kegwire bwana Njoroge na mũthenya ũmwe tondũ he title tũretanĩra nĩ ngũkũ invite wone nĩgetha wone maũndũ marĩa ngũkũ ngũtarĩria haha atĩ mũigithia nĩ heagwo nginya title ũguo akariganĩrwo nĩ abati kũheo bahasha ya gũikia title tondũ hararo ũguo ona akamba kũũria atĩrĩrĩ ona heo akona he iratathi rĩa thirikari rĩandĩkwo kĩndũ gĩake na rĩandĩkwo rĩtwa rĩake atĩ nĩwe waon ona actually tarĩu he mũigithio wanjũragia atĩrĩrĩ atĩ na ndĩrona title yako yandĩkĩtwo plot number beacon-inĩ harĩa handĩkĩtwo plot number 23 no arora title-inĩ ndona rĩu plot number 23 rĩu nĩ ũrĩ na excitement ya njũrĩtĩrĩ ĩha plot number ĩha number 23 kamwĩra ĩkoragwo ya identify plot ground title-inĩ yandĩkagwo kĩndũ gĩtagwo parcel number ĩrĩa rĩu ũngĩthiĩ mabu-inĩ nĩho gũkora kĩa gĩaku tugakorwo nginya a time ya koma educate wakorwo twamahe rĩngĩ regions magũra ũmwe gũrĩte makutano ũrĩa ngagũrĩte kũrĩa kũngĩ rĩu ona ndarahataũkĩrwo nginya ndahota gũtaũkĩrwo wega atĩrĩrĩ atĩ title nĩ thia na jurisdiction ya area rĩrĩ koguo yathoma kwa mũhano yathoma kithioko ĩyo nĩ area fulani yathoma Machakos kithioko ĩyo nĩ area ĩngĩ fulani rĩu twakorwo na kahinda kega ga kũmathomithia na no wega rĩngĩ nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũrĩa watwĩra ndĩmũrika namba itũ ya thimũ nĩgetha maũndũ maya mega tũrarĩrĩria rĩ akorwo ũgai wamo namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111 na wajira mũkoragwo harĩa Naivas building twĩ harĩa Kamakis Naivas building ona tũkĩheana namba ya thimũ nĩ nyendaga kũ encourage mwĩroreri ũka harĩa office haitũ Kamakis Naivas hatirĩ kĩriga wĩingĩre Kamakis Naivas building ona ũrie soja gwa Fahari Homes nĩkũ ũke express gwa Fahari Homes na ndũngĩkĩnjĩra tu mũrĩ na indo tu o gĩthioko no mũhaka mũkorwo mwĩna kũndũ kũngĩ mwĩna kĩndũ twĩna kũndũ kũngĩ he mũndũ ũngĩkĩigua rĩngĩ nĩ arenda kanyamũ gatarĩ ka goro no kĩigũ igũrũ kidogo kũrĩa mwena wa Makutano na Makutano mũgũnda ũyũ wĩ mita 500 kuma rami-inĩ na maybe hihi ona tũtanamba gũtarĩria mũgũnda wa Makutano rĩ no nyende gũtarĩria mwĩroreri Makutano tũraria rĩ nĩ Makutano ĩrĩkũ na nĩ ha tondũ Makutano nĩ nyingĩ tũraria ũhoro wa Makutano ma Mwea kana Makutano ma Sagana na Sagana rĩ waima gũkũ mwena wa Nairobi gũthiĩ taũni-inĩ ya Thika no rĩu ndũkũingĩra ũrĩa tũingĩria na bara ya gũthiĩ na Garissa ũgũthiĩ straight na bara ya gũthiĩ Nyĩrĩ kana gũthiĩ Meru ũhetũke taũni ya Keno wahetũka taũni ya Keno ũgũthiĩ nginya ũrũge rũĩ rwa Sagana he rũĩ rũĩ rũnene ona he taũni hau gĩtagwo Kabiti nĩ ũgũhĩtũka Kabiti ũhĩtũke Kabiti na gwa thamaki Pasamaki wahetũka Kabiti harĩa ũkoraga hakĩendio thamaki rĩ ndokĩringa rũĩ rwa Sagana rĩu hau correct o rĩrĩ waumĩra ũguo rĩ nĩ ũkuona handũ hena kĩmũthiũrũrũko kĩnene gĩa na nĩ gĩthaka mũno nĩ hathondeke nĩ gĩthaka mũno na nginya thaa ici ndĩronire thoko ĩrĩa ĩrakwo hau nĩ thoko nene mũno na ona aigithia twarĩ nao mũthenya wa Juma nĩ monire
makutano town ni ambeti gwikirwo rami nje no nginya marugame magure itunguru na nyanya hau makutano ona mundu uri turiganite next urimitwo nyanya nyingi muno koguo maundu mara tukorwo tugitarĩria haha rĩ mathi ground rĩ kire kingenagia ni ati muigithia maundu mara twamũtarĩria haha tutikorwo tukumuhe stories cia menyonyo ka kuhenania turagia undu turakwira ukatuthie site visit ona timu ito yo turakuhe thimu ino ito ya 0704 000 111 waranĩria nao meko invite for site visit tuthie ukeyonerera maitho wone horo turari horo waguo nigetha ukorwo ge verify waikira town ya makutano riu urakora ekiritwo rami ndira upgrade na ohwira upgrade toguo bona Njoroge cia igiuka tuko tukari horo wa mitana tondu hindi gituraragia makutano horo wa ciringi 100 ria kindu turaka turari horo wa 300 ma kindu ndu turari horo wa 500 ma kindu na kurakura mbebe no nginya kuri muguti kindu guterere mo kuu ni guthaka muno no wona nginya kwina mathukuru koguo no raka muci handu hena thukuru handu hena thibitari handu hena factory na keno mari rodi agitwikire duo carriage koguo thi hane ndaika 40 ona umuthi ungenda gutwara makutano kule tugutwaraga o muthenya na no tari ko mundu agikara na ruta wira ta gukuturutaga ona taru ndaka haha ri ni kundu ingiuma mucie na njuke nginya haha koguo turari horo wa handu hakuhi muno na mucie wa Nairobi its proximity na mucie wa Nairobi na ungirora no wega ukiobserve makutano gikiro kiria gukora nakio thika ru ndagituika smart city thika tuika smart city ri ni gukorwo na a lot of spillover tondu thika tha icio ngira population ya ndreciria no ikorwo na andu kindu ngiri no ikorwo na andu ta around 700,000 na tha ici riria thika igukorwo riu ya tuika complete city igukorwo egituika ikigera gucaria bedroom ono ngira atiriri tanu Nairobi yanene hore yanene hire ri yaikurukire nginya Kajiado na nginya Thika igithie nginya Kiambu igithie Machakos rino Thika yatuika Thika riu yatuika city kumaanisha riu igukorwo igispill over na koguo ikorwo igithie nginya Sagana na ehituke makiria na niguthie Bure na niguthie nginya Embu tondu riu andu makorwo magietha kundu kwa mundu angiuma rucini oke Thika na acoke kiatia na soke handu arainuka gwake na gutire mundu marorania kiuria na no ekwira mwiroreri no eguteka advantage ya maundu maturatarĩria haha tondu gutire ciugo cikocie pain futa ciugo cia riri ati hi korwo ni ndoe na ndereirwo ndikana ona korona na kahinda kuga ati Njoroge ka experience keho ka okerwo ni koligi yaku hai na toya radio haha radio raithie tutigure uta mohano takora gwitu gwendu gwetagwo Murera niguo gwakoragwo kwari makongo maingi muno waigwa yake akiredio ciringi 50 no tondu riria wereirwo ukihuthiriria ri riu njiguaga mera na hi kaindereirwo ciei na ndimenyaga gwathiria atia umuthi uraigwa cici ni milioni cigana milioni 3 na ni ungia affordire hindi na ni ungia affordire tareke tucoke kuria githioko ringi kithioko wanjira atiriri wanjira kithioko ingigura no hande dona yellow beans no hande jahe no hande nginya njugu ni kuhanda njugu ni kuhanda thoroko na oho ni kuhanda nginya mbembe ni irakora wega muno na ona meloni hindio ongirihaga kahora nituge ndare milioni ndiari na mbeca cia kuhota kuriha ici 145,000 o kahora no wega gutariria otondu ndakuri hindi wengi ithuĩ woka twambia thabarĩ wariha booking yaku wendelea kuriha tugukuhe possession wambie kurima gwaka niho twiraga mundu tutigukira wambie mwako nigetha hote gutindika ukorwo watindika kuriha ki no waigua koiriga kia giaku waigua ni urenda kurima ni urenda kuiga mahiu maku kou woka waigirira deposit possession ya bagia immediately ni migundura murutaga ku kiajuge ni exercise nene muno tondu na tatha ici twi haha uguo mugondo wathira tutire turamenya wega kana ni tugucoka hota kuona mugondo ungi na mbeca icio ngirigana ni muria 45 tondu no ngira thiini wa industry kule muno wa kithioko ni hinya ukore andu maredia na thogora turendia naguo 145,000 ni tondu ithu turenda gutigira ati nitugayana kanyamu kau kanini na muigithia akorwo kigwatira na ringi hihi bona Njoroge no nyende kumarikani namba ya thimu he mundu ringi urenda urarigwo wakorwo watu join tha ici namba itu ya thimu tondu ni ngakorwo ngitwara andu kuria muno akithioko rucio ni 0704 000 111 0704 000 111 tuna timu itu kora office ile wahora thimu ni ukokiaraniria nao
nigetha mukorwo mugibangana na mukiaraniria uhoro wa guthie rucio tondu rucio ningakorwo ngitwara andu kuria mwena wa Kithioko nigetha makorwo makigwatira broti ici cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 100 ria 45. Mundu to Jeanette Gatehina ni John wa Women's Guild arajira atirire mwahana na Sakaja muno. Andu manjira muno na ngociria ni makoretwo makiuga muno ria ndoka haha ugu. No andu ni makihananaga. Ruri tatokera huku gita haikundi tondu tanu gwe ni wa Guild. No ende kuigwa horo cio wa gotohoro wa andu tatimia kana athuri aria makoragwo ikundi nginya cia kanitha ikundi cia athuri akiama icio athuri itura kana andu alumni ikundi ra mathondekera atia. Andu ikundi ni turamarona na njira njega muno ti matigite na thutha toria muoka ithu turauga ithinyu mweta gikundi ni turamuhe kindu gitagwo value tondu mungiona mothi mu gikundi mugore mugunda handu mucoke mwambi kuheo cost cia gutheria mugunda ucio cia kurima barabara cia kuruta title mundu macio there is a lot of logistics na no yakuheana muhano taru heke mokire tukiya na engagement nao makijira mugire ati ni meguthie kugeria kuhanga mugunda ona matari mara hanga mugunda ni mahotherete ni mari na cost ya kindu 100 ria kindu ona matari maragura mugunda magikira makiona hito tiguthiuruka ringi member magacoka ningi makiria rise ati members muthenya uria maroneka urakora ngi matironeka koguo ithu tumaheaga tu flexible ona nikoraga rimwe he member ritari ringi tugatwara chairman na ithu tumaheaga bro tukamanyitithaniria handu he hamwe hothe okoma ndaika 2 2 3 tukamanyitithania mari othe no tukumahe title ri tutikamahe title imwe nigetha riri tutigire wewe imwe membari ati title yaku gikona gathina ri no ucoke nyumba uthio tware bengi uthie ringi tugio kone ta thibitari handu ungicuria na eguteithie tugatigire ati o mu membari araheo title yake individual ona ngoma rari ha me gikundi no mundu akaneo hau ni hega ukaheo yaku individually no kuri ikundi moka makiga atiriri tutikuhota kugura mugunda munene no to turi andu ta 10 na tukugura broti 5 ri no tobe to heo title cia yandikwo ki kabule ciandikwo gikundi tukandika riu hari oguo kiaro regi officials no ikandikwo trustee members na hakorwo nginya o mundu member rito rya kiri hau o member rito rya kiri hau ona kire ikaga ri na ha thutha ni andika to hold in trust for kiama na tuka submit kindu gitagwo minute resolution cia ati ni maiguithani na magura mugunda uriku mugunda ucio nigetha mundu ndagecire tondu ari chairman kana munene wa kiama gikundi no endie ndagiendia ndage mataheana signature yao ona no nginya ukorwo na minute cia ni mekire mucemanio ni mari solve ni media mugunda na members are mari present na ni macaina nigetha rucoke citwarwo kuria registry na ifairwo nigetha na consent no nginya korwo isainetwo ni officials yacio na ru minute cici konania ati ni kwari na resolution ati ni maredia mugunda uyu ugatwarwo kuria registry nigetha ru mahota kuheo consent ya go transfer mugunda uyu kuma kwa marito mao kiuria kingi tukirikiriria wajira wina Kithioko na makutano Kithioko tacokerere bei Kithioko tuna broti cia 145,000 broti toirigite na rogiri wega tugekira gate na tugatema mafarafara na matinga ku theinie tugatigira broti ni well identifiable na turedi na thogora wa 145,000 na neto akorwo tugitwara personally ni gakorwo gitwara aigithia muthenya wa rucio ku mwena wa Kithioko ici turedi na thogora wa 145,000 na kubuku gite giaku kana ungienda tugathi hamwe tuhure thimu itu ni 07 04 000 111 07 04 000 111 uge ni rada gwathi muthenya wa rucio na nyenda ku encourage muigithia tondu wathi gakora heo wake ni broti ino na heo wake ni broti ino kuwa kanyamu gagoka wike reservation uge wa identify broti ino na ne wa me book ucoke uke nigetha twandike agreement twambike mitaratara yegi yothe ya kugurana tondu no wega gufuata mitaratara yothe broti ni size ya 50 by 100 broti cingisi kuria kundu gwitagwo mwana wa makutano nacio ni size ya 50 by 100 nacio tuirigite wega actually tuirigite na rugiri rwa thitima tugatema barabara na tugekira gate ati gutire mundu ngi trespass ku uguo na turashiri na thogora na thogora wa 550 no ici tondu nega project kanini turakorio twara nchini andu aria magire hindi wengi tura media na thogora wa ciringi 500 na broti ici cie mita 500 kuma ramini koguo nega tutina broti nyingi ici
ici cirarĩ nĩ ũndũ wa spillover ya mũgũnda ũrĩa ũngĩ tũrendagia rĩu tũratigĩrĩra atĩ tũretha o project hau around nĩgetha tũtigĩrĩra atĩ mũigithia nĩ akorwo onake agĩteithĩka. Thank you mũno. Tũhe namba ya thimũ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111 ndemiuge kahora 0704 000 111 na makutano tũrathiĩ o mũthenya ona ũmũthĩ ũngĩenda ngũtware no ngũtware ũthiĩ wone nĩgetha ũkorwo ũkĩgũra mũgũnda ũyũ na kuo mwena wa Kithioko tũgathiĩ mũthenya wa rũciũ. Koguo nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni tũgathiĩ hamwe na tũgũcokia ngatho mũno. Namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111. Oima haru rathiĩ Wanjĩra ofisi yanyu ĩha? Harĩa Kamakis Naivas building ndauma haha ngũkorwo ngĩthiĩ express nginya office. Ihe mũndũ ũngĩenda twaranĩrie nake kana tũkorwo tũkĩaria makĩria no tũcerere hau Kamakis Naivas building tũcemanie nawe twaranĩrie gũtinda office actually no ingĩkiona he mũndũ ũrenda gũtwarwo makutano no ndĩmũtware nĩgetha akorwo akĩgwatĩra woka hau tũgũcemania twaranĩrie makĩria ona wahũra thimũ ya 0704 000 111 WhatsApp no wega gũtarĩria ũguo no wĩtie map no wĩtie pin na no wĩtie copy ya title nĩgetha tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Kithioko ũkorwo wĩna mabu ũkabuku already ũkorwo wĩna copy ya title wĩna maũndũ mothe. Niguo. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Benson Mũnana. Karibu sana. CEO wa Fahari ndo agĩtĩkĩra gũka na no tũgũthio no tũkenaga mũgĩũka maita maingĩ. Ona ni nĩngenaga mũno nĩ gũtũnyita ũgeni na ona timu itũ ĩgakena mũno nĩ njĩraga kũgeithia na ona ngwenda kũmageithia na ndĩmena marutaga wĩra mũthaka mũno nĩ manjĩra ndoka hanga mageithia. Koguo timu ya Fahari Homes arĩa mwĩ kũrĩa office kudos. Thank you. Haya karibu sana na ucio tuma nake etagwo Patrick etagwo Benson Mũnana ndaiga gwo tondu mundu roka etagwo Patrick mundu roka hamena kama etagwo Patrick Mutahi wa Muthoni no ule tuma nake etagwo Benson Mũnana. Benson Mũnana ni CEO wa kambuni ya wendia mũgũnda ya Fahari na kana Fahari Homes na tũgũkĩaragia uma memerekia mũrĩhĩre rĩu kuma haha kama gwaka ngethe maroka na muthuri ũgwĩtwo Patrick Mutahi wa Muthoni nigetha marĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ kwa ũndũ wa thiharaya nigetha thikĩrĩrie ndereti ĩyo tukonana nawe mũthenya ũngĩ kana hĩrĩ ũcio rũcinĩ hĩndĩ ya tabarĩra o ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ.